Githagathago kia arutwo gucina thukuru cia gukomwo Gatundu ya muhuro riu nikio gicungiriirie thukuru ciothe 29 cia gukomwo kwamba kuhingwo kwa ihinda niguo kugitira monangiko makiria ona kana ikuo iria cingionekana. Turarikanire na sub county director wa githomo atume information getha thukuru ciothe anake na iritu mabe mainuke tondu amuru maria turonire na tureciria thukuru cio agikwa muthenya ira turare na incidences ithatu thukuru ngurani turonire ni horo ngihota gukorwo yuka na ihenya na turona tota gukorwo ni kiundu tuterigiriire. Tureciria ati ni bahati turare nayo miaki ironekete itatu kana thukuru-ini ithatu ndirakoretwo irehete nguraro na tureciragia hihi ni wega kwamba kurugamia nigetha tumenye gitumi kia maundu maya. Kiumia giki thukuru ithatu ni cimunditio mwaki ari hamwe na thukuru wa anake wa Muhoho, thukuru wa iritu wa Uceke-ini na thukuru wa anake wa Mururia ugicinwo muthe wa ira guku mageria mangi ma gucina mathukuru mangi magithatio. Ni kurito muno tota riu wakwa no wa form 4 na kuringana na uria tureciragia ciana by now sifati gukorwo cigika revision cietereire kigerio giuke na riu kuoya ciana na tutiyo ginya magacoka rucio na uria mekwirwo ni kuturituheire muno na otoria muramenya na cukuru ici turariha na mathina tondu uria bururi urituhite koguo nducio ti muhuthu kwi muciari o wothe. Andu aingi itu ni gukomba tukombete mbeca nigetha ciana ici ihote gucoka thuku riu gutuikite ningi ni megwitio kindu kingiri nigetha make kirathi kana meke maripe kuria kurathukirio ri aciari no nginya mangihatiririka. Ni ndeto aciari maugite ni mamakitie na kumatungia igutha inene amu marakoretwo macokia ciana ciao mathukuru-ini tamu ya gatatu. Ni kiha kinene muno tondu aciari turi hinyiririku ni tondu wa turakoretwo twacokia ciana tukariha bithi riu ningi ni twekora handu hangi hakugira ciana iyo ni ngarama ingi na ni tu no tugucoka nigetha tumacokie ringi na no tugwitio ngarama iyo ya hathara iyo thiete koguo ni tumakite no ni turoria mwarimu eke ni angetekira tuone ku damage iyo irekikire nigetha ona ithu tukiinuka micii na ciana ri tumenye hihi ni hathara igana atia tuguthie ku expect ati ni iri niki hihi tungitio. Na riri honge cia ugitiri na arutani cigacemania rucio kwaririria mwerekera uria maundu mekuoya ohoro ni umbukite uria arutwo amwe mathukuru-ini matiganite makoretwo magibanga njama cia gutabania ngero ici rurenda-ini rwa Instagram na kuria arutwo makiria ma 20 marikitie gwikio ngono. Tumepata information kwamba ni mambo ambayo yamepangwa katika mitandao ya kijamii na haswa kwamba watoto wanaenda katika maabara ya kompyuta na kuzungusha uvumi na kuzungusha uchochezi wa kuchoma shule. Kwa hivyo tukaona hatujui umefika wapi na hatujui ni shule gani ingine inakuja. Kiuria nyingi riu ni cithiite na mbere na kuranio iguru rigie githagathago kiria githiite na mbere na kugumira mathukuru ma Gatundu ya muhuro aciari riu makiuga ndeto ino ikinya muthia. Grifotra Inoro TV kuma Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi.